Muthenya wa mbere wa arutwo aya a natharĩ ĩrĩa ĩkoragwo cukuru-inĩ wa mũthingi wa Kĩmunyu mamũkĩrire mũgeni wa mwanya makĩambĩrĩria mathomo mao mũtaratara-inĩ mwerũ wa gĩthomo. Minista wa gĩthomo Professor George Magoha auma icera-inĩ mwena wa Gatundu kaunti-inĩ ya Kiambu gũtigĩrĩra gũtirĩ na gatithio. So each child has books, but they are also covered and very safe. So in terms of being concerned, I think I'm very, very happy. Ona kũrĩ ũguo, Magoha augĩte mbeca iria itũmagwo macukuru-inĩ nĩ thirikari nĩ igũcererwo nĩguo namba ya arutwo ĩigananio na ithabu rĩa mbeca. The government provides a capitation, which I said may be delayed by 1 or 2 days because we are looking at the figures to confirm that we have human beings behind the numbers that we are sending. And I say I'm taking full responsibility because I can't, I don't want to send money to numbers. I want to send money to the children like the ones I've seen. Cukuru imwe ikĩrĩkana nĩ irabatara ũteithio wa naihenya nĩguo gũtigĩrĩra arutwo nĩ mathomera irathi ikinyanĩirie ikĩro. O rĩrĩ, komishoni ya motungata ma arutani TSC yugĩte nĩ ĩkwandĩka arutani makĩria ta ũrĩa marabatarania macukuru-inĩ. There are a few challenges there which we are going to deal with. Not major challenges, but there are infrastructural challenges. We are going to deal with them. And going down to Gatundu, the main challenge was because it's such a huge school, there's a large number of students. And therefore, we have to keep on reacting to ensuring that the desks and chairs are there. So we are going to deal with that very, very quickly as a matter of urgency. College iria iheanaga gĩthomo kĩa ũrutani nĩ ikwambĩrĩria gũthomithia ciĩgiĩ mũtaratara ũyũ mwerũ kũringana na mũbango wa ministry ya gĩthomo. Kũrugũrio kwa mũtaratara ũyũ mwerũ wa gĩthomo wa CBC kĩrathi-inĩ gĩa kana nĩ kĩonereria atĩ mũtaratara ũyũ ndũracoka na thutha, na kĩrĩa ministry ya gĩthomo yugĩte ĩgwĩka nĩ gũtigĩrĩra nĩetha kĩhonia kĩa mathĩna marĩa ĩracemania namo thabarĩ-inĩ ĩno. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ Gatũndũ kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.